Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndi ho na ndina gikeno kia Mwathani na ngakena ni kumenyererwo ni Jesu witu na ngehoka muru wa Ngai uria wi iguru muno uria utari hindi acenjagia ona kana akagaruruka. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na wira uria Ngai atuhete. Ngimwira karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai nigetha tutungate hamwe tuteithitio ni Mwathani. Rekei tuhoe. Ngai wi mwagiriru na wi muthingu na ni thengio ni tondu wa tha ciaku. Ni ndagutugiria na ndakunenehia na ndakwinyihiria muno. We niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu na niwe thayo witu. We Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ni ndagutugiria muno Jesu kigongona githeru. We Ngai hamwe na ithuĩ. Tuhithe no tutigithukanie na uru uria uri kuo, no tutigithukanie na mbara iria iri kuo. Twi guoko-ini gwaku Jesu kigongona kia ma. Nduri undu uroka thi ino utuhithite ndundu. Nduri undu uroka matura-ini utuhithite ndundu. Twiga wi Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria atumia aya na athuri, anake na airitu na ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru ria aria mari bururi-ini witu wa Kenya ona aria mari mabururi-ini ma nanja. Othe ndamahitha guoko-ini gwaku. Aria turi nao studio twi moko-ini maku. Tutongorie Mwathani no tumiririe. Tondu twi thiini wa thi rekeire gukunjwo no ndiramenya na ndireta ukuonayo. Ithirire guoko-ini kwa Murungu. Ni thengio Ngai kigongona kia ma. Tukiambiriria mbaniriria na ithuĩ no twarane hamwe na ithuĩ. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya umirerie ngoro uiyure twanira mutheru ubore uira wa gaturume ngorete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni iria yuaga igathie ikaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke ndingĩũrio thakame ya mundu ucio wĩtete na ũthũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha.
ngĩbatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Osho muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina wega wa Ngai wiho na wina utugi wa Ngai wiho na ni uirigiirwo ni muru wa Ngai uria wi iguru muno na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ngai witu akurathime. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngakenio ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uyu andu maranyarara uyu andu maranyururia uyu andu mataretikia ni akuire na akiriuka ni andeithitie ni ahonoketie ni amenyereire na ni we nyendete. Urenda nguthure wita uwe urenda ngwitikie wita uwe urenda njitikie ndaimono ciaku niki ngwitikia Ngai uyu utacenjagia utagarurukaga Ngai uikarire gite gio thingu no theru. Saitani ucio urenda twambararie ri eko niki ari giake thino ti yake iguru ti riake. Uguo ngwambararia Jesu Kristo muthamaki wa thamaki na ngakorwo ndina hinya na uhoti wa kwanirira na kuga Jesu ni muthamaki wa thamaki. Gutire muthamaki withi wi iguru ria Jesu Kristo ona aria mari iguru tiga ithe Ngai ri nungi no thamaki ni wa Mũriũ. Mwathani arogocwo tondu ikarite guoko-ini kuohotani guoko-ini kuorio kuohotani. Bwana asifiwe sana. Maundu macio wendaga twitikie ri we wa marutire ku? Maundu macio wendaga turumirire ri githe ti maku na mukaguo na ciana ciaku? Ithui maitu na andu aria twitikitie ri twitikitie Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ni ndutagira uira kigongona giki gia Theophilus Church aria tukoragwo turi thiini wa bururi wa Kenya ona aria tukoragwo turi mabũrũri-inĩ ma nanja. Ni ndimarutagira uira ngoiga aya matiitikitie mawitikio mangi metikitie witikio na ti witikio ria ugagwo ni ndini watumwo twitikitie witikio wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru na tugetikia guthoma kiugo kia Ngai kiria gitari hindi gicenjagia ona kana kigarurukaga. Mwathani arogocwo muno. Mahinda maria turi ni mahinda kwi nduma ona kwi muthenya ni mahinda kuri ugwati na andu matireciria na andu matirataũkwo na andu matiramenya na ngakena muno ni tondu ni ndumirwo message nyingi na ngera Ngai ni thengio ni tondu wa utugi wake uria tari hindi ucenjagia ona uria tari hindi ugarurukaga na ni tondu Ngai witu ni Ngai. Mwathani arogocwo muno. Nituthomete kiugo kia Ngai na no tuguthii na mbere na gugithoma no tuguthii na mbere na gukiaria na ni ndona ndumirwo message nyingi cia maundu matiganite na ndera Ngai ni thengio na ndona andu ni maramakire muno maiguite ni guguciarwo ciana cia GMO ti guciarwo ni iguthondekwo na thitima na ndona andu mandikite message nyingi
cia kuga ũhoro ũcio nĩ ũramatonyire handũ, wahota kwaga gũkoragwo nĩ mũrũ wa thoguo nĩ tondũ wa kuga Jesu nĩ mwathani, wahota gũkoragwo nĩ mwana ũyũ ciarĩtwo na thitima, nĩ mwana ũyũ tũrĩkĩtio ta ũrĩa ngũkũ ĩtũrĩkagia tũcui, nĩ mwana ũyũ wa gũkararia uge wa Ngai direct. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũririkana. Ciana icio ciaku ciarĩte na njĩra ĩrĩa Ngai witũ akũhete, cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ icio nĩ original. Iria ciarĩtwo na mĩbira ti original. Ici iratũrĩkio na thitima ti original, ti cia Ngai wa igũrũ. Icio nĩ man made. Nĩ ũraigua mwana man made? Rĩu nĩ ũgũkĩmũigua na nĩ ũkũmuona. Bwana asifiwe sana. Na thĩno hau nĩho ĩkinyĩte, na nĩ wega gũkũririkania ona ciana iria ũiguaga ciora na itironeka, nyingĩ ikoragwo itwarĩtwo macini-inĩ gwĩkwo experiment ya ũrĩa organs ici ikũraga, ũrĩa meciria mathiaga, nĩgetha mahote gũthondeka organs ta cia mwana ũcio wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mweri ũyũ nĩguo ciana ikoragwo ikĩũra mũno, ngarigicĩria ciana citũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngathara ciana citũ ũgwati-inĩ wa kũũra na kwaga, makĩinũka mid-term Ngai amagitĩre na mamenyerere. Magongona mothe mararutwo rungu rwa iria na mabũrũri-inĩ marĩa meiguĩte, Ngai witũ aroharagania macini cianyu, Ngai witũ aroharagania mĩbango yanyu yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana citũ nĩ ngitĩre, ciana citũ nĩ cia thamaki wa Jesu Kristo, na ciana citũ ti cia gũcarĩkio ta ũrĩa ngũkũ ĩcarĩkagia matumbĩ. Ciana citũ nĩ gũciarwo iciarĩtwo, ti kũigwo cigĩtwo incubator-inĩ. Ciana citũ nĩ cia thamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Akorwo nĩ ũranjigua tũiga amen igĩrĩ na haleluya ĩmwe, na akorwo twĩ kanitha-inĩ handũ hamwe, na wandĩke na capital letter. Ishara yakwa ĩkoragwo arĩ capital letter. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ tũgĩkararia thĩ, tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa ngarari, twĩ ihinda-inĩ rĩa gũkararia thĩ ĩno yombirwo nĩ Baba, na ũrĩa tũrathomire kiugo ira kĩrĩa tũraheirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ, no arĩa maikirio kuo magĩkararia uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ twĩkuo tũkararie tuge ũguo andũ acio ogĩ mareka tiguo, na tũtiroiga ũguo atĩ tondũ twĩ Kenya na tũtirĩ athomu, tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũroiga ũguo tiguo, na tũkoiga ũcio ti Ngai. Nĩ ndacoka ndaririkanio nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno, na nĩ ngũgĩra karia mũthenya ũmwe kũu Gĩthũngũri, wĩtagwo Simon. Andirikania atĩrĩrĩ, Simon Nduati, atĩ mweri 13 on 12 March, you told us at the Jalaini Church about these 3 countries, Malawi, Uganda and Tanzania. Niĩ ndigũkĩmenyete. Malawi has been hit by a cyclone. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ ndamenyithio ũhoro ũcio na ndakĩũigua na ndaũmenya. Na nĩ wega Simon, tondũ nĩ ũhithũragĩria maũndũ maingĩ mũno na ngagĩkena nĩ kũmenya ũguo. Nĩ Ngai waragia na nĩ Ngai wĩkaga ũrĩa arenda gwĩka. Na ũhoro ũrĩa tũheanaga ũkoragwo ũrutĩtwo ngoro-inĩ ya Ngai. Ũhoro ũrĩa niĩ heanaga ũkoragwo ũrutĩtwo ngoro-inĩ ya Ngai nĩ Roho Mũtheru, ona itarĩ mwagĩrĩru, ona itarĩ mwega, no Ngai akahũthĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra.
Bwana asifiwe sana. Ndona ũngĩ wa confirm mũiganio nĩ ũhoro ũcio, tondũ ũguo nĩguo Ngai arĩirie kĩgongona-inĩ, noguo nĩguo Ngai oigire. Mabũrũri macio nĩ merekeirwo. Tanzania gwakuire mũthamaki ũtoĩkaine ũrĩa akuire, na tondũ kwĩ Ngai, mĩrimũ ĩngĩ gũkorwo ĩkĩũraga andũ na mathĩna megũkorwo makĩũraga andũ nĩ mĩrimũ mĩhũthũ mũno, nĩ mĩrimũ mĩhũthũ mũno. Gũkũrekererio nginya mĩrimũ ya ngothi na ya gwĩthũa, ũgethũa ũkanoga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũigua Ngai na gwathĩkĩra Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ngwaria na producer ciakwa ma screenshot handũ hau ũkorwo nĩ marekondire, ũngĩo matiarĩ toro, nĩgetha ũndũ ũcio ndĩũcokere wega na ũcokerwo wega ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ njũĩ DJ okorwo ekuo nĩ ekũruta wĩra ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ti mũremi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria ũrĩa Ngai arenda, ti ihinda rĩa kwaria ũrĩa kanitha wanyu ũrenda, ti ihinda rĩa kwandĩkĩrwo harĩa rũthingo-inĩ. Mũmĩtaga andũ atĩ program, theme, theme icio nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria Ngai, tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda. Na harĩa Ngai akinyanĩtie na andũ, marakara ma Ngai nĩ maiyũrĩrĩru. Nĩ tũronire gĩthingithia gĩkĩhũra kũndũ gũgwĩtwo Takĩ, gĩthingithia gĩtitigithĩirie, nĩ wega kũmũririkania. Na ngĩmwĩra gĩtarũ kĩa Afrika nĩ gĩkũingĩrĩrwo na njĩra nditũ mũno. No kwĩ Ngai ũngĩhonokania andũ mangĩmwenda na mangĩmũgarũrũkĩra. Kwĩ Ngai ũngĩthikĩrĩria gũkaya na gũthaithana kwa mũthuri ũyũ, gũkaya na gũthaithana kwa mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ. No mangĩkĩhota atĩa gũthaithana, mangĩhota atĩa gũthaithana ariũ na ithe witũ makĩrikurutwo ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme nĩ aini a nyĩmbo cia mũthũngũtho, nĩ aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, nĩ ahunjia. Anake arĩa maretagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti-rĩ, me ũhoti-inĩ wa waganu, me ũhoti-inĩ wa ihiko cia rũme kwa rũme. Aingĩ matwĩraga maingĩririo nĩ ahunjia ao. Bwana asifiwe sana. Ngai ndetigithĩria kũruta wĩra na ndaretigĩra mũndũ. Ngai ndaretigĩra mũndũ ũrĩa mũtongu mũno thĩinĩ wa thĩ, tondũ atangĩgĩtonga kwĩ Ngai, atangĩgĩtonga kũrĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai ndaretigĩra mũthamaki ona ũrĩkũ, ona ũrĩa mũragani mũno, ona ũrĩa mũragi ciana mũno, tondũ athamaki nĩ marutaga sacrifice cia ciana nĩ tondũ wa kũritaini gĩtĩ kĩu, na thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte ũigue na ũnyite. Bwana asifiwe sana. Kwa ngoma wĩra ũrĩa ũrutagwo kuo, macini iria ikoragwo kuo nĩ cia waganu, nĩ cia kũragana, no gũtirĩ mwana ona ũmwe wakwa kana waku ũgũkua arĩ sacrifice ya daimono. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai ũreka maũndũ manene, Ngai ũrahotana, Ngai ũtangĩgirĩrĩka gwĩka ũrĩa acirĩire gwĩka. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ ahotanire ngoro ciake iria imumbũraga na mana roho, ngoro cia andũ ake iria
imumburaga nama na roho na iria cianagĩrĩra ikoiga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na ndũkagĩe na guoya na ndũkagĩe na ihinda rĩa gwĩtigĩra. Maandĩko nĩ marĩtie wega ũhoro wa mbakũri cia marakara ma Ngai. Nĩ ũkũnjĩra nĩ cigana na twathomete ũhoro ũcio ha. Mũraika ũrĩa ũhũthagia tĩri no egũthiĩ na mbere na kũhũthia tĩri. Mũraika ũrĩa ũrekagĩrĩria ngwa no egũthiĩ na mbere na kũrekereria ngwa. Mũraika wa mbura no egũthiĩ na mbere na kũrekereria mbura. Gũkura kure nginya mbura ya redi, kure nginya mbura ya black. Gũkarigwo ũũ nĩ atĩa? Gũkura kure nginya igunyũ ciumĩte igũrũ ikagwa thĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ ũkĩrai arĩa mwĩtoro. Mũrĩ o hau kwĩgiritania na ũthamaki ũraninwo nĩ mũthamaki wa thamaki. Mũrĩ o hau kwĩgiritania na mũthamaki marokĩrĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mũrĩ o hau kwĩgiritania na ũũgĩ ũrĩa ũrainainio nĩ Ngai ũkaharaganio na mũthenya ũmwe. Ũrĩ o hau kwĩgiritania na ũtonga ũrĩa ũtamakagia Ngai nĩ tondũ thahabu na fedha nĩ ciake. Ũrĩ o hau kwĩgiritania na indo icio. Ũrĩ o hau kwĩgiritania na degree ciaku na PhD ciaku. Hau no ho ũrũgamĩire. Bwana asifiwe sana. Marakara maya matarakĩona degree, marona thakame ya Jesu Kristo. Marakara maya matarakĩona mbeca ciaku, marona kũgurara kwa mbare ya Jusufu. Marakara maya matirona, Bwana asifiwe sana, hinya ũrĩa wĩnaguo bũrũri-inĩ waku, itũũra-inĩ rĩaku, marona gũthĩnĩka kwa Jesu Golgotha. Bwana asifiwe sana. Nĩtwacokerio wega twĩrwo nĩ mbakũri 7. Ũhoro ũyũ twaũthomete ha, tondũ nĩngwenda gũcoka na thutha hanini. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, njĩraga o kaingĩ ma, nĩguo nderagwo nĩ cũcũ witũ, njĩraga o kaingĩ ma ndeto njega cia Ngai cia muoyo. Bwana asifiwe sana. Tuonete maandĩko maya ha, Ngai witũ nĩ atũririkane na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndenda gũndirikania atĩrĩrĩ, maandĩko maya twamathomete ha. Nĩtwacokia wega nĩ 7. George Kiario igani Revelation 8. Ithe itindĩkĩrĩo haha. Ndĩrĩ nĩnyendaga kũmenya kana mwĩtoro kana nĩ mũkĩrire, tondũ mathaa nĩ matiganĩte. Ta rĩu ũmũthĩ ndinahota kũingĩra Jambo Radio, ndinaririkanio mathaa nĩ macenjetie ma Amerika. Na gũkũ Kenya tũikaraga ũguo, tondũ magũkũ macenjagia rĩrĩa kwagĩa mĩgomo. Kwagĩa mĩgomo Kenya nĩguo mathaa macenjagia, andũ makaingĩra nyũmba tene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũcoke na thutha hanini na tũgũthoma narua. Tũthome Revelation 8. Tũthome Revelation 8 nĩgetha tũigue maũndũ maya mothe mũrandĩka, ũguo mũrandĩka nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani mũnene mũno. Na Ngai witũ amũrathime. Tũgũthoma thĩinĩ wa Revelation 8 na ndĩretĩkia nĩtũgũkena nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ũguũrio wa Danieli na kũguũrĩrio.
twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, na rĩu ningĩ nĩ honu, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nĩ mwacokia wega, gũtirĩ handũ tũtathomete, ndũkone taumĩte nja ya ũhoro, wĩ thĩinĩ wa ũhoro, tondũ thĩinĩ wa Revelation 16 nĩtũthomete, thĩinĩ wa Revelation 8, Revelation 6 nĩtũthomete, Revelation 8 kwambĩrĩria no tũthomete. Maũndũ macio mothe nĩndĩramenya me meciria-inĩ maitũ, ũguo gũtirĩ mũndũ ũgwĩte anja. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke twambĩrĩrie harĩa kũguũrĩrio 8 tũthome ũigue. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ amethũra gatembe ka mũhũra-rĩ, ka mũhũra karĩa ka mũgwanja, thutha ũcio kũu igũrũ gũgĩkirwo ki. Ihinda rĩa mahinda maigana atĩa? Ihinda ta rĩa nuthu ya thaa. Nĩ andũ kũũrania atĩrĩ, nũũ ũyũ wahota kũmethũra gatembe gaka? Nũũ ũyũ? Ndagĩka 30 gũkirĩtwo. Mũmenye ndagĩka 30 tene twĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ mũthamaki angĩakuire-rĩ, bendera ya gũithagio nuthu, yambatagio igũrũ ĩgacoka ĩkohwo nuthu, mũthiringo ũcio ĩkohwo nuthu. Rĩu mũkerwo mũkire ki ndagĩka ĩmwe parade-inĩ, tondũ kũrĩ mũthamaki wa kũndũ kũna ũrakuire. Na ndagĩka ĩyo ĩmwe-rĩ, wonaga kana nĩkambĩrĩria gũkũrora, tondũ nĩkanogire. Bwana asifiwe sana. Igũrũ gũgĩkirwo nuthu ya thaa, gũgĩkirwo ki ndagĩka 30. Ona nĩ tarĩu ingĩũka haha njĩrwo nĩ Ngai ũkire ndagĩka 30, mwĩoni. Bwana asifiwe sana. Tũkirĩte ũguo. Mũngiuga atĩrĩrĩ, ta thiĩ mũrore Bishop nĩkĩ ekire. Thimũ iria Reverend angĩhũrĩrwo nĩ nyingĩ, thimũ iria maproducer mangĩandĩkĩrwo haha nĩ nyingĩ. Ta rora nĩkĩ mũthĩ ekire, akira na ndararia. Meciria macokanĩrĩre, ngoro ĩcokanĩrĩre, maũndũ mothe makĩamba makĩrũgama. Bwana asifiwe sana. Gũgĩkirwo ki ihinda rĩa nuthu ya thaa, gũgĩkirwo ki. Tareke ngwĩre na njĩra hũthũ nĩgetha ũnyite. Araika nĩ agaire wĩra, na wĩra wao nĩ ũrĩkĩtie kũgaywo. Wĩra wao nĩ ũrĩkĩtie kũgaywo. Maandĩko maroiga, na ngĩona araika arĩa 7 arĩa marũgamaga mbere ya Ngai. Ti araika ũguo, nĩ araika arĩa twathomire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10.
Bwana asifiwe sana. Aya marugamite mbere ya Ngai nio twathomire thiini wa kuguririo 10 ngicoka ngiona muraika ungi wi hinya. Aya ni araika aria me hinya. Na ngiona araika aria mugwanja aria marugamaga mbere ya Ngai nao makinengerwo macoro 7. Macoro maya manengerirwo 7 hagiuka muraika ungi. Bwana asifiwe sana. Agiuka akirugama kigongona-ini ena ki ena gacuri. Uyu ni anungania njira wega ni nusu muringoti. Bwana asifiwe sana. Grace Jiga ya kurathima akirugama kigongona-ini ena ki ena gacuri ga thahabu ga gucinira ufumba. Nake akinengerwo ufumba muingi. Na ufumba ri na manemane ri uririkane ni iheo cia mahuti manungaga wega maria Jesu aheirwo ni ariithi aciarirwo muharati. Tondu aheirwo ufumba na manemane na indo ingĩ cia goro. Bwana asifiwe sana. Akinengerwo ufumba muingi niguo awonganiririe. Haha niguo ndoririkane muno niguo awonganiririe na mahoya ma aria amure othe iguru ria kigongona gia thahabu kiria kiari mbere ya gite gia uthamaki. Ati awonganiririe ufumba uyu ena gacuri gaka ga thahabu ga gucinira ufumba. Gacuri kau ni kariku? Gacuri gaka ni thiaga makanitha mamwe na ndikwenda kumagana muno kana kumagweta ati tondu ni mahuthagira gacuri ugakora ni makagia mwaki. Gacuri kau gaikiragwo hau kanyamu-ini kau ga gucina ufanire niko gathiaga gaikagio mwaki uguo ukanungiririo ndogo iyo ya gucina ufumba. Mwathani arogocwo. No ugacuri gake anyitite na guoko na gakirwo gekirwo ufumba muingi. Na nigetha ufumba uyu tukanio na mahoya ma andu aria amure. Bwana asifiwe sana. Na maandiko maroiga arugamite ha muraika uyu arugamite kigongona-ini. Na kigongona-ini kiria arugamite gitiakitwo ni mundu wina mwiri na thakame. Uririkane ti igongona iria citu tuirigaga na cuma. Rĩngĩ wahota gukorwo giciria kigongona kirigitwo na cuma ni tondu wondu ungi ati ni urehe hatheru haria no hakorwo hena giko muno, no hakorwo hena waganu muingi na kungi kuirigagwo gutigakire mici gigoka akireta agarare haria oke kuiya kibeti kia mutungatirire agakorwo ni onirwo. Uguo kigongona gitirigagwo thiku ici ni tondu wandu gwitigira Ngai. Kirigagwo ni kurigiriria waganu. Gitirigagwo ni tondu wandu ni kurigiriria Bishop ndagakinyirwe haria oke nyitwo macati ihenya tondu thii ikarite uguo. Uyu ekigongona kia matu-ini na kigongona giki kiuiwo ni Utatu Mutheru. Kigongona giki kiuiwo ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Na kigongona kia muico kurutirwo igongona thi ino ya Ngai. Igongona ria muico riarutirwo ni mundu ugwitwo Zekaria. Mahinda maria oimirirwo ni muraika umwe waya anene wetagwo Jibiraeli. Tondu ni kwamenyekaga guciarwo kwa muthinjiri Ngai ni gukuhiriirie munene, muthinjiri Ngai munene, muthinjiri wa thinjiri niwe Jesu Kristo. Uguo Jibiraeli muraika munene no nginya angiatumirwo gwe Zekaria. Nigetha Zekaria nake athionane na muka Elisabethi marigithathe mundu uria Isaia aritie uhoro wake uria wehokeirwo kihato gia gutheria njira nigetha Mwathani agerere. Isaia akiuga uhoro wa njira ya gitwari
na akiuga uhoro wa kurungaria njira cia Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Igongona rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Sekaria ithe wa Johana arutaga nĩ igongona ta rĩrĩ rĩarutirwo igũrũ, tondũ hĩndĩ ĩyo kĩgongona gĩtiarĩ gĩthahu, kĩgongona gĩtiarĩ gĩthatu, na gĩtiaingĩraga andũ othe, tondũ hĩndĩ ĩyo gĩtama kĩa hekarũ gĩtiatũkĩte, tondũ Johana ndarĩ mũciare na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndarĩ mũciare. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũraika ũyũ mũnene oka kĩgongona-inĩ nĩ makararanirie na mũndũ gwĩtwo Sekaria, na ngarari cia kĩgongona ciathirire Jesu aciarwo kũgerera moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Simeoni. Simeoni rĩrĩa aiyũkirie Jesu Kristo kĩgongona-inĩ ahũthĩrire ciugo ici kana mũgambo ũyũ: rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ngombo yaku, reke thiĩ na ũhoreri ũciathiĩ gũkua, tondũ ihinda rĩake nĩ rĩakinya rĩa gũkoma. No akĩgatha Ngai akiuga nĩ ndakena tondũ maitho maya makwa nĩ monete kũhonokanio gwa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Athĩnjĩri acio mathirĩire hau harĩ Simeoni, Jesu agĩikarĩra gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri. Na nĩkĩo thĩ yarehire thĩna nĩ tondũ wa kũmenya ucukani wa thĩ nĩ woywo nĩ igũrũ. Saitani akĩambĩrĩria mbara, akĩingĩra thĩinĩ wa athĩnjĩri Ngai, akĩingĩra thĩinĩ wa Farisai, akĩingĩra thĩinĩ wa andĩki marũa, othe makĩambĩrĩria gũkĩrĩra ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma, na magĩũkĩrĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, magĩtigĩrĩra nĩ mamũtindĩka. Nĩ tũrathomire ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, nĩ ũkũndirikania tũrathomire ha, nĩ mamũtindĩka na nĩ matigĩrĩra nĩ akua, nĩgetha ciugo iria ciaririo nĩ mũnabii Isaia. Nĩ ndakwĩrire mũnabii Isaia nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno ma gũciarwo kwa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ihinge na ciugo nyingĩ cia Isaia ikĩhinga na ikĩoneka. Nĩ kũririkana ngĩgĩthomera ngakwĩra maandĩko moigaga atĩ akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamũri guoya. Hĩndĩ ĩyo Jesu nĩ akuĩte. Mũhabasi agĩthoma ũhoro ũcio rĩ Jesu nĩ akuĩte. Mũndũ ũrĩa woirwo nĩ Roho Mũtheru agĩtwarwo kũrĩ mũndũ ũcio nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Philip, mũrutwo wa Jesu Kristo. Nake ndangĩanyitithanĩrio nĩ Ngai na mũndũ ũcio atagereirio process-inĩ ya kũrugwo na gũcinwo, acinwo, ahĩe, agacĩre, anine guoya ũrĩa arutwo magĩire naguo mona Jesu Kristo nĩ ambwo mũtharaba-inĩ, na matiagĩire na ũrũme immediately ona mona nĩ ariũka. Tondũ na rĩrĩ Jesu witũ athire akĩmakora Emau, arutwo arĩa mambataga Emau, ũririkane maandĩko moigaga maikaraga mehingĩire nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ayahudi na nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Aroma. Mũroma ti hĩndĩ ambĩrĩria kũgia kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ti hĩndĩ ambĩrĩria gũkararia kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we. Ihinda rĩgĩkinya, Mwathani arogocwo, mũraika ũyũ ũrĩ hinya ũgwĩtwo Jibiraeli mang'eng'ana na Sekaria, mang'eng'anĩra kĩgongona-inĩ. Icio nĩ mbara iria ikoragwo kĩgongona-inĩ ona ũmũthĩ, tondũ nĩ kũrĩ maiguaga Ngai na makamũkararia, kũrĩ monaga Ngai na makamũkararia. No Sekaria agĩkĩheo signs atarĩ nacio cia kwaria na moko nĩ tondũ wa ngarari tu. No mũndũ gwĩtwo Johana agĩciarwo, na aciarwo thutha wa mĩeri mĩnyinyi Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agĩciarwo. Na nĩkĩo kuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, nĩ harĩ na mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ akoiga, thondekai kĩng'aratua kĩa Mwathani, rũngaria nĩ njĩra ciake. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkongana gĩkoria Johana, we nĩwe Kristo? Akamera aca, no ũrĩa ũroka thutha wakwa ndigaine ona kũmuohora rũrigi rwa kĩratũ gĩake. Mwathani arogocwo. Tũraria ũhoro wa Ngai mũtheru na Ngai wĩkuo,
na Ngai mwihokeku na Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Mwathani arogocwo. Uguo kigongona-inĩ gĩkĩ mũraika ũyũ arũgamĩte nĩ kigongona kĩa igũrũ, ti kigongona gĩa thĩ. Kigongona gĩtherie, kigongona kĩamũre, kĩrĩa araika Ngai matũnganaga na kĩrĩa macemanagia makĩrorera hinya wa mũmethũri wa gatembe. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ maranjĩraga meciragia atĩ nĩ Johana wamethũrire gatembe. Nĩ Jesu Kristo. Na ndona nĩtũgũthiĩ kahora tondũ wa ciũria iria njũrĩtio cia Revelation, ndũkae kũhĩngĩka na ndũkae kũigua ruo ũkĩnjũria kĩũria WhatsApp-inĩ kana ũkĩnjĩra kana ona ũkĩnũnga, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ona mũndũ nĩagĩterethaga rũrĩmĩ akoiga ũrĩa hatarĩ, nĩmũnoticaga no mũkamenya Bishop ekwendaga kuga ona no nĩahĩtiranĩrie hani auga ũndũ mũna. Bwana asifiwe sana. Na ndigwe comfort njuge ta ũrĩa mũgĩkũigaga atĩ kũhĩtia nĩ kwa njamba. Nĩtũbatiĩ nĩ kũrũngana tondũ gũtirĩ mũndũ perfect. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũraika ũyũ akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Ũbumba ũyũ aracina rĩ, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ, nĩguo maandĩko matwĩra. Anengerwo ũbumba mũingĩ atĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya. Bwana asifiwe sana. Na mahoya ma arĩa amũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩkĩo ndakwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩtiarĩ gĩa thĩ, ti igongona ici twakaga. Gĩkĩ ti kĩrĩa tũngiuga atĩrĩrĩ gĩakĩtwo nĩ Musa, gĩkĩ ti kĩrĩa tũngiuga gĩakĩtwo nĩ Suleiman, kĩrĩa Daudi eriragĩria gwaka. No akĩrwo nĩ ndagũtigithia gwaka kĩgongona tondũ moko maku nĩ maitu thakame. Angĩkorwo moko ma kĩgongona gĩa thĩ matirendwo make kĩgongona maitĩte thakame rĩ, Bwana asifiwe sana. Daudi akĩgirio no ririkane arĩ ngoro ya Ngai. Nĩ kĩgongona gĩa thĩ arenda gwaka, no Ngai akĩmwĩra sa ndũngĩnjakĩra kĩgongona ona wĩ ngoro-inĩ yakwa na wĩ mũrata wakwa, tondũ kĩgongona gĩkĩrĩ gwaka no gĩkorwo kĩrĩo kĩgongona gĩa thakame, tondũ gĩakĩtwo nĩ moko ma thakame. No mũrũguo ũndũ ũyũ nĩ ngaũkinyia harĩ mũrũguo, na wakinyĩrĩire ũkiumĩrĩra moko-inĩ ma Suleiman. Nake Suleiman nĩgetha etĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai, tondũ aciarĩtwo nĩ mũndũ waitĩte thakame, aciarĩtwo nĩ mũndũ watharanĩtie, aciarĩtwo nĩ mũndũ rĩmwe nĩ arahonoka mũno na rĩngĩ nĩ aragwa mũno. Ngai akĩmwerekeria igongona-inĩ. Igongona rĩrĩa Suleiman arutire rĩkĩmũtheria moko na rĩkĩmwamũra, agĩtĩkĩrĩka nĩ igũrũ. Etĩkĩrĩka nĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Etĩkĩrĩka nĩ igũrũ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga igũrũ narĩo rĩkĩerekeria ũũgĩ moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Suleiman. Ũguo agĩaka kĩgongona agĩakire na ũũgĩ wa igũrũ, agĩakire na ũtheri wa igũrũ. Kĩgongona gĩa thĩ Ngai akĩrega akĩrwo nĩ moko maitĩte thakame. Ũguo kĩgongona kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo thĩinĩ wa kũguũrĩria inyanya, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ kĩgongona, Bwana asifiwe sana, gĩa thahabu, na kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Hallelujah. Nĩtwanyitanĩra na ngwĩciria nĩtũthiĩte wega. Ũguo kĩgongona gĩkĩ kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, nĩkĩo kĩrarutirwo magongona nĩ mũraika ũyũ ũnyitĩte gacuri, na ngwĩciria nĩ ũnyitire gacuri nĩ karĩkũ. Nĩ ũgataũkirwo. Nĩ wanona makanitha mamwe makĩhiũria ũbumba ũguo ũbani. Bwana asifiwe sana. Na guoko gakũnungĩrĩra wega, ũgakũgũrũkia ũgakindĩria kũu kana ũkoima ũgathiĩ. Maũndũ nĩ merĩ ma ũbani, ndũĩ nĩ ndogo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, ũgakindĩria kana ũgathiĩ. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa amũre ikĩambatĩra mbere ya Ngai. Ikĩambatĩra mbere ya Ngai. Ikiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio.
ndogo ĩno ĩ kĩgongona-inĩ gĩa gĩtĩ gĩa thamaki Mwathani arotũiguĩrĩra tha ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai na ĩkĩambata mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ririkane igongona rĩrĩ rĩrarutĩrwo gĩtĩ kĩ haha, kĩgongona kĩ haha mbere ya Ngai ithe, mbere ya Jehova Jaire. Bwana asifiwe sana. Ndogo ĩyo nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa amũre ikiambatĩra mbere ya Ngai ikiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio, ikiambatĩra mbere ya Jehova ikiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Bwana asifiwe sana. Ciambatĩra mbere ya Ngai gũgũthiĩ atĩa? Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ciambatĩra mbere ya Ngai tondũ ciambatĩra mbere ya Ngai-rĩ gũgũthiĩ atĩa? Ũhoro ũyũ twaũcokera nĩkĩ? Nĩgetha ũnyite mahinda marĩa tũrĩ. Mahinda marĩa tũrĩ aya araika me wĩra-inĩ, nayo thĩ ĩ ruo-inĩ, nayo thĩ no ĩng'ang'ĩtie ĩkĩenda kuonia andũ ayo ĩna hinya, no ndĩrĩ na hinya. Athamaki no meng'ang'ĩtie makĩenda kuonia andũ ao me right, but matirĩ right. Andũ arĩa me hinya na arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo no maretĩĩa, no marehiũria ciande. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na andũ aingĩ marũmagĩrĩra mwĩtĩo wa mũndũ. Na haha nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita na nĩ ũgataũkwo. Andũ arĩa me ngumo na arĩa marĩ igweta, njui kana nĩo metagwo celeb, mimi sijui celeb ni nani, kaingĩ nĩ maramwagĩrĩrwo nĩ tondũ wa mwĩtĩo wao, nĩ marũmagĩrĩrwo nĩ tondũ wa nguthi ciao, nĩ marũmagĩrĩrwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekaga ma kũgocithia Saitani. Bwana asifiwe sana. Ũguo kona mũndũ ũcio na ngurubu nene ya kũgocithia ngoma, ya kũgocithia ndaimono, na follower waku ti kaingĩ akoragwo ategũgũ support. Ũguo nĩ ũkora mũndũ na follower ya andũ 1000 ũkamenya mũndũ ũcio, andũ acio othe me ngoma-inĩ, me ndaimono-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ nĩ ũigua mũndũ nĩ nyendete ng'ania na ngoro yakwa, na ng'ania icio rĩ nĩwe njara yake ĩrathiũrũrũka gũkũ Kitengera guothe. Maũndũ ma ũhinya ma waganu marĩa areka rĩ nĩ morabuata, ona nĩ uga nĩ kũigĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ng'ania ndagĩka ũguo tondũ nĩ umwendete. Ngai nĩ andeithie na Ngai agũteithie tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai, na ti gũthomerwo wĩthomere. Harĩa warũngwo hanini ũkarũngĩka, harĩa ndarũngwo hanini ngarũngĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩreciragia ũhoro wa mũndũ wetagwo Karora Barnaba. Kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya mũmenyerere mũno mũtigetie Barnaba, tondũ Barnaba mwamwĩtia ũthamaki wake nĩguo gwathana. Ũthamaki wake ũngĩikarĩra gĩtĩ nĩ ũthamaki wa ũragani, wa mabloggers, wa mĩkora. No andũ ngĩigua makiuga no kĩhunjio, no he mũthuri ũmwe wanjĩrire wa kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ, na njĩra no Gatũndũ North, akĩnjĩra nĩ nyitire mũno maũndũ maingĩ mũno. Ũhoro wa Kenya tũtikae kuohorerwo Barnaba. Mũthamaki Pilato akĩohora Barnaba ndarĩ ũndũ atonete, tondũ kĩrĩndĩ nĩ gĩkararirie Jesũ, na watho na mũtugo no nginya kwambwo mũndũ, no nginya kuohorwo mũndũ. Ithuĩ nduonaga ona thirikari itũ he handũ ĩthiaga rĩngĩ ongorwo nĩ ta Madaraka Day, Jamhuri Day,
Ũgatuĩka andũ gĩkundi gĩkĩ nĩ marekererio. Ũguo noguo kwarĩ. Andũ acio ũguo nĩ ta maturĩtwo nĩ Baranaba gũkorwo thĩinĩ. Kĩbloga kĩu nĩ kĩmũragani, nĩ kĩmũici, gĩkĩohorwo. Ngĩra andũ a Ngai mũmenyerere mũno, mũtigetie Baranaba mũĩ nĩ mũthamaki. Mũtikoige muohorerwo Baranaba. Na ngĩmwĩra ngwaria ta Jeremia na thimo, wa gũtaũkwo wa kũhĩga aikare mũũgĩ, wa kũrigwo warora ũkona gĩtũmi kĩa wone, waigua kaigua gĩtũmi kĩa ũigue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo kĩgongona nĩ kĩa igũrũ, kĩgongona nĩ kĩa igũrũ, kĩgongona nĩ kĩa matu-inĩ. Na ndogo ĩno rĩ, na mahoya ma andũ arĩa amũre rĩ, ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai, ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũrĩkũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake mũraika agĩcoka akĩoya, haha niho ndĩrenda tũkinye, nake mũraika agĩcoka akĩoya gacuri kau, agĩkaiyũria mwaki wa kĩgongona-inĩ. Mwaki ũyũ rĩ, mwaki ũyũ nĩ ndĩrecirĩtie ũhoro waguo, ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ arĩa macinaga ũbumba, makanitha marĩa macinaga ũbumba rĩ, makagia thagiri njiko, ĩkagĩrwo makara na ĩgekĩrwo, ũbumba ũgagĩcoka ũgaitĩrĩrio, na rĩkoragwo rĩrĩ igongona. Na ti kũrũa ndĩrarũa na igongona rĩa kanitha ona ũrĩkũ, nĩ kũrutana tũrĩ ũrutani-inĩ. Haya, no rĩrutagwo na okũu ũgakora kwĩna andũ mena ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. No rĩrutagwo ũgakora kũrĩ andũ marĩ mĩhianano-inĩ. No rĩrutagwo ũgakora kũrĩ andũ marĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Awoya ndogo nĩ yambatĩra na gacuri gaka ge guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Nake mũraika ũcio agĩcoka akĩoya gacuri kau, agĩkaiyũria mwaki wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Mwaki wa kĩgongona-inĩ, akĩũita thĩ igũrũ, gũgĩkĩgĩa kĩ? Aũita thĩ igũrũ kwagĩire kĩ? Maandĩko ma Ngai marauga kwagĩire marurumĩ na mĩgambo na heni ona gĩthingithia gĩa thĩ. Ngĩmwĩra ũhoro ũyũ wambĩrĩrio kwambĩrĩria matũũra-inĩ, mabũrũri-inĩ matiganĩte, icagi-inĩ itiganĩte, na ndwĩtigithĩria. Ndwĩtigithĩria nigetha ũmenye harĩa tũrĩ, na nĩkĩo gĩatũmire tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio, nigetha maũndũ marĩa ũrona rĩ, ũkamenya gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ. Tondũ kwĩrĩtwo atĩa thĩinĩ wa Timotheo, kwĩrĩtwo atĩa thĩinĩ wa Mathayo, kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩa? Ona arutwo Jesu Kristo gũkĩrĩ hĩndĩ moririe Mwathani, na mũthenya ũcio ũroiga ũgũkanĩrĩ, akĩmera maũndũ marĩa mũkona nĩmo magakorwo maimenyithie. Nĩ atĩ ũngĩwetereire ũmenye gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ, nĩ kĩmenyithia kĩrĩkũ kĩngĩwetereire ta njĩra? Bwana asifiwe sana. Haya, ndĩrenda tũcokere hamwe nawe. Marurumĩ mekuoneka rĩu hĩndĩ ya mbura, maguoyohie andũ, mainainie andũ, magũithie mĩtĩ, magũithie nyũmba, huho cioneke, ruo ruoneke. Bwana asifiwe sana. Marurumĩ nĩtũthomete ũhoro wamo, na mĩgambo na heni. Hallelujah. Ona gĩthingithia gĩa thĩ.
nao araika arĩa mũgwanja marĩ na macoro marĩa mũgwanja makĩharĩria mamagambie. Johana onetio ũhoro wa ithirĩro, na haha niho tuokire. Bwana asifiwe sana. Twaria rĩ nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa araika-inĩ aya na tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩĩra araika acio mũgwanja atĩrĩ, ũkĩra mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ. Harĩ nditakũririkanĩtie rĩu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai witũ amũrathime. Mwendi gũtarwo rĩ nĩ mwendi kũmenya, mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Arata a Ngai, arata a Mwathani, inyuĩ mũthurĩtwo na mũkamũrwo nĩ Ngai, na inyuĩ mũtuĩte matua kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na inyuĩ mũtuĩte matua kũrũgama na kiugo gĩkĩ gĩtigũtorio nĩ thĩ. Gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩtigũtorio nĩ athamaki, gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩtigũtorio nĩ arĩa marĩ hinya, gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩtigũtorio nĩ arĩa marĩ igweta. Tondũ korwo no matorie rĩ, no magirĩrĩrie ithingithia gũka, no marigĩrĩrie mĩrimũ gũka, no marigĩrĩrie heni gũka. Bwana asifiwe sana. No gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩrĩtwo nĩ Biblia gwĩkĩka mangĩhota kũgirĩrĩria. Ũguo matirĩ hinya. Thĩinĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtua gwĩkĩka ũngĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ umĩte harĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa kinya, nĩ ihinda rĩa kinya rĩa araika aya rĩ kũgambia macoro. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthoma atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka mũgwanja, tondũ haha nĩ meharĩria makĩgambie kĩ, na kũgambia nĩ kuuga kũhuha, coro huhu. Bwana asifiwe sana. Ndĩkũigua karumbeta ndigũcoka gũkoma, maya ti mahinda ma gũkoma. No ririkana rwĩmbo rũu, tondũ mbũtũ ĩrĩa he hĩndĩ ĩmwe ndĩroririo nĩ kĩũria nĩ my wife, aranjũria ona nona ũrathiĩ nĩkĩ ũguo nĩkĩ, ndĩrama nĩ tondũ nĩ wathani ũrĩa wĩkuo. Wathani ũyũ nĩ ũkũhitha andũ arĩa marĩ aguo thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mangĩ nĩ marĩhingaga ũkarigwo kĩhoto kĩogomio nĩkĩ. Kĩhoto nĩ kĩrĩogomagio na ndũkarigwo cira waga gũtuo na kĩhoto nĩkĩ. Tondũ angĩkorwo watwarĩrwo cira wa ngĩ, prosecutor nĩ ngĩ, jaji nĩ ngĩ, wakiri nĩ ngĩ, si kwaga kũhithĩrĩra ngĩ wao atĩa. Mekwaga kũhithĩrĩra ngĩ yao nĩkĩ. Angĩkorwo nĩ cira wa mũndũ wanyitwo wĩ kĩhiko-inĩ kĩa atumia gwa atumia, agathiĩ agakora prosecutor ũrĩa wĩ kũu mũtumia nĩ lesbian, agathiĩ agakora jaji nĩ lesbian, agathiĩ agakora wakiri nĩ lesbian, ũreciria cira ũcio ũgũtuo atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũreciria cira ũcio ũgũtuo atĩa? Itanjĩragia atĩrĩrĩ, thĩno yothe ya Ngai rĩ ũnjĩre na wĩte kamũcemanio, no ũrĩ wanyitwo atĩ nĩ araroga nyina wa ng'ania na akanyitwo na mĩano na ũrogi akohwo.
atera thomero riu wetra kuha tondu wi murogi njira yomwe wohiru cira ucio thiragira hau nuru wanyitwa koho ati tondu ni wa devil worshipper ta njira yomwe unjire atiriri okay ni ndigwite no ta njira atiriri nuru wanyitwo agithitangwo uthio thitange sister yaku ucio wa devil worshipper uge ni arasacrifice mwana wakwa na uthio muthita uge ni wa devil worshipper unjire kana ni akohwo. Bwana asifiwe sana. Muru wa mundu uturanitie na andu akiruka kiremu, andu mena maitho makuona no mationaga, andu mena matu makuigua no matiguaga. Banga thama muthenya barigisi tari muniko kuri uthame. Bwana asifiwe sana. Tajira kana we ni uri waigua ona ni njiguire ho na ngimenyere ho. Tajira atiriri ungitwara kimwana kia your neighbor ati ni kia nguku na matumbi ekuohwo mieri. Bwana asifiwe sana. Usileya matumbi ni oho haha naikuru itajira ya tiriri mundu uria waheaga andu thambutha cia nyauri kisi iyo hihi yathiri atia ndierigite kurumirira. Ngai witu ni atuteithie hau niho turi na niho tukinyite. Amen. Mundu uri na matu ma kuigua ni igue uria roho arera makanitha na kanitha niwe na kanitha ni nie. Bwana asifiwe sana. We niwe uthuritwo. Tajira atiriri muici wa mugunda ri na wa nguku na ng'ombe ri mohagwo ihinda rigana atia. Tajira yomwe muri mwaigua ni ohetwo ni kuiya mbeca cia county na evidence yeho. Ungiya ngirigana wohagwo miaka no ungiya millions and millions of money wiragwo wi mugi. Iyo ni othi iria turi na to guku kundu guothe. Mwathani arogocwo. Nitwanyitanira ari na rithe witu nituratwarana. Riu muraika uria wa mbere akigambia gukigia mbura ya mbembe. Mbura ya mbembe iho maandiko-ini. Bwana asifiwe sana. Gukigia mbura ya mbembe na mwaki itukaine na thakame nikio ndakwa riu weterere mbura ya mai matune, mbura ya mai mairu irigithie andu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbura ya mbembe na mwaki itukaine na thakame ariũ na rithe witũ ikirekio thĩ igũrũ nayo thĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ ikĩhĩa ona mĩtĩ nayo ikĩhĩa gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩayo nayo nyeki ĩrĩa njigũ ikĩhĩa yothe igĩthira. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ arĩ njera nĩ yahunjia na andũ arĩa athĩni. Haleluya. Atĩ ũrĩa wa mbere akĩgambia gũkĩgĩa kĩ? Na mbura ya mbembe na mwaki itukaine na thakame kĩrekio thĩ igũrũ, nayo thĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ ĩkĩhĩa, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩayo, nayo nyeki ĩrĩa njigũ ĩkĩhĩa yothe biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ĩkĩhĩa yothe biũ ĩgĩthira. Ari na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũmenya araika ya Ngai. Nĩho hokire ngĩgũthomera Kũguũrĩrio 16. Nĩ ihinda rĩa kũmenya araika ya Ngai me wĩra-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo araika ya Ngai nĩ atũme. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Ti mũthaithe araika aya matikarute wĩra, nĩ mũthaithe mĩĩrĩ yanyu ĩtige kwĩrirĩria waganu. Nĩ mũtue matua mĩĩrĩ yanyu ĩrirĩrie Ngai. Ũtue matua wĩre mwĩrĩ waku, mwĩrĩ wakwa nĩ wĩriragĩria waganu mũno, rĩu ndĩtungataga Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũtigithũkanio na mahũra ma Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome tondũ no kũririkana tũraririkana ũhoro wa mũraika wa kerĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kanana. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8 mũraini wa kanana. Tondũ maya nĩ maũndũ tũthomete, no ngwendaga gũkũririkania. Nĩ ũndũ wa ũguo itũũra rĩa Takĩrĩ rĩaikarire, itũũra rĩa Maragiri rĩaikarire, mbura nene ĩkwambĩrĩria kũgĩa icigo itiganĩte, mbura ya kũgera ngero. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na tareke ngwĩre haiya, andũ meciragia mbura nĩ kũhũna, tĩ ng'aragu nĩ yathira. Andĩka handũ na wandĩke time. Ngai ndarekagĩrĩria ng'aragu atĩ tondũ gũtirĩ mbura. Mbura nĩ yuraga, irio nĩ imeraga, no igaita kĩro gĩothe. Ũngĩka atĩa? Nĩ wĩtirie ũmeragia irio ici nĩ Ngai. Nĩ twĩre Ngai ihinda rĩrĩa rĩho, ta rĩu gũkũ nĩndaigua nĩ kũroira, Ngai atũhe mbura ya kĩrathimo arĩa mamwĩhokete. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ wanyita? No yure, irio imere, ona warĩiga gũthũkĩra, ĩyo no ng'aragu. Amos akĩaria, tondũ tũigire nĩ tũgũthoma ibuku rĩa Amos tũima haha, kana rĩrĩa rĩngĩ Ngai agũtwerekeria na marĩa mangĩ tũgwetete. Nĩ ku understand ũhoro wa ng'aragu ya nda, ũhoro wa ng'aragu ya mũikarĩre, ũhoro wa ng'aragu ya mawaganu, ũhoro wa ng'aragu ya maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa kerĩ nake akĩgambia, na no ta kĩrĩma kĩnene gĩakanĩte mwaki gĩaikirio thĩinĩ wa iria rĩrĩa inene, narĩo iria gĩcunjĩ gĩa ithatũ rĩgĩtuĩka thakame. Iria gĩcunjĩ gĩa ithatũ rĩgĩtuĩka thakame. Bwana asifiwe sana. Hoyaga Ngai niĩ ndikanone, mai magĩtuĩka thakame,
andu makarĩraga nĩ nyota magĩcaragia gĩkuũ. Nĩngwĩyũgĩra mũthenya wa marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria thĩ, maitĩke ta kĩguũ kĩa maĩ. Nĩngwĩyũgĩra mũno, ningĩ nĩhoyaga ndikanarware ironda iria itakahonagwo, andũ makarĩraga nĩ ruo magĩcaragia gĩkuũ. Nĩngwĩyũgĩra mũthenya wa marakara marĩa Ngai egũitĩrĩria thĩ, maitĩke ta kĩguũ kĩa maĩ. Nĩngwĩyũgĩra mũno, ningĩ nĩhoyaga ndikanarware ironda iria itakahonagwo, andũ makarĩraga nĩ ruo magĩcaragia gĩkuũ. Ugai amen. Tũtombe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na raini ya kenda, na Ngai nĩegũtũrathima. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũranyitanĩra nawe mahoya ma hwainĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ itũ ya Theophilus TV, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke twambe tũheo rwĩmbo o rũrĩa DJ atũthurĩire kana ũrĩa wĩ studio atũthurĩire, na ndĩramenya twĩ na ũmũthĩ. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka.
njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka kwĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Haleluya Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩgetha ciugo ciaku theru cione ũikaro thĩinĩ witũ na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya na ndagĩkora message iria ciothe ndũmĩirwo na iria nyandĩkĩirwo Ngai amũrathime itihinyagia mbugi Bwana asifiwe sana no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha icio cia Malawi nĩ ndatũmĩrwo wega ndakĩonio ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere na ndaririkanio nĩguo nĩ ndarĩtie ũhoro ũcio na ndakĩrwo harĩ o mũndũ wa njĩra he mũrogi wa mwĩrire o nĩ makoragwo metĩkĩrĩtio nĩkĩo matohagwo na makaheo marũa na ũgakĩra Ngai no wega tondũ we marũa marĩa ũhetwo me thĩinĩ wa Mathayo 28 gũthiĩ thĩ yothe na kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega na kwĩrĩra andũ ũhoro wa njĩra ya igũrũ ithuĩ macio nĩmo marũa marĩa twĩ namo na tũtihetwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame tũhetwo nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ gĩtwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũkĩhunjia thĩ yothe na harĩ wanyandĩkĩra o haha njĩra nĩ woigĩte visa nĩ igũthengio with time nĩ gũgũthiĩ kũhũthĩte maũndũ tondũ Saitani nĩ ekũgeria kũhũthia mũhũthĩre wa maũndũ o ta ũrĩa kwahoteka ndĩrerire mũndũ ũngĩ tũtige kũhũthĩra kiugo gĩkĩ atĩ nĩ bũrũri ũgĩkũra ndamwatuge nĩ thĩ ĩgĩthira na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
na rekei tugwatirie uira uria turigite guthoma thiini wa kindu gigwitwo kugurira ithathatu okorwo ndirahitia gioka guthira kugwatiria uira wa ngoro citu kugwatiria uira wa ati Jesu ni mwathani kugwatiria mauira maria managwatirio tariu Jeremia ni akoragwo gwatiirie uira wati ni egutoranirio ni Ngai Isaia natura gwatiirie uira ati ni egutoranirio ni Ngai inakio kirikaniro kieru Petro matuire magwatiirie uira ati ni mekuhotanirwo ni Ngai mwathani arogocwo Paulo tondu nio me thiini wa kirikaniro kieru matuire magwatiirie mauira ma ngoro ciao na magekira na hinya mundu na uria ungi Jakubu taguo Mathayo taguo Luka taguo Johana uyu wa kuguuririo taguo Johana mwendwa mwathani arogocwo ona we gwatiria uira uria uteguthira ati Jesu ni mwathani gwatiria uira uria utekugaruruka ati Jesu ni muru wa Ngai ni njitikitie uguo na ndunginduta hau tondu urenda kunduta hau unjige haku niki kau haku hena ki Ngai cio ciaku urenda tutungate cihe ki na ndiracienda ihinda ni ikinyu utue matua ma kwaririria uthamaki uria wi thiini waguo Bwana asifiwe sana kou gwaku urenda tuke tuikare ku tuiganire ku nduikare gwaku na andu aku ithuĩ tũrĩ a uthamaki uria utacenjagia uthamaki uria utagarũrũkaga mwathani arotuiguĩrĩra tha ũguo nĩ ihinda rĩa gũtua matua ona ma gũthikĩrĩria ũkaigua mũgambo wa Ngai nĩ ihinda ona rĩa gũtua matua rĩa kwĩrorera wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone tondu Ngai nĩ Ngai mwathani akurathime muno muno na gwike wega ngwendaga gucoka na thutha hanini thiini wa kuguriria nyanya na ni wega ni tondu ri no wagia na idea na ni wongererwo kaundu hihi utaiguite hindi iyo ingi na no wega ni tondu Ngai ni Ngai na kiugo kia Ngai gitikuraga na giticenjagia na gitigarurukaga no uyu Ngai ni munene ni mwene hinya ni mwene uhoti ni mwene thayu ni mwene riri ni mwene uhotani Bwana asifiwe sana kamureni gakenda gakoiga atiriri nigetha ndikie na nginye haria ngukinyia nacio nyamu iria ciari thiini wa iria imuoyo igikua gicunji gia ithatu ona marikabu gicunji gia cio gia ithatu ona cio ikianangika marikabu ikianangika gicunji gia ithatu mwathani witu anenehe muno andu aingi haha ni makorereire rugano rwa meri yetagwo Titanic kana yetagwo atia tadirikaniai Bwana asifiwe sana kamuraini ga 10 maandiko makoiga atiriri muraika wa gatatu nake akigambia na kuiguru gugikiuma njata nene muno yakanaga ta kimuri ikigwira njui gicunji gia ithatu ona ithima cia mai nitonyitanira tadirikaniai thiini wa kamureni ga 11 nario ritwa ria njata iyo ni kurura namo mai gicunji gia ithatu magituika ururu mai macio magituika ururu andu magigikua aingi ni undu wa mai macio tondu wa uria marurite Musa wero-ine githima kia mara Eloni Ngai ni gwetha rwimbo rũu nirwariganira Bwana asifiwe sana mai ni mekurura ariu na ithe witu mai ni mekurura andu ni mekwenderio na ni mekugura mai maruru mekumoraga mai mekumanina
riu mai makirurite ri tondu njata ni yumire iguru ri. Bwana asifiwe sana. Inueretwo kurura yoka yagwa mai-ini yaruria mai ri ni undu uriku ungi utigarite ariu na arithe witu? Mutiurire marakara ma Ngai. Mutirekei twirutanirie muthenya na utuku kwanirira muno na kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Ngai witu ni mwihokeku ati no ta ibucia ria ritho, no ta ibucia ria ritho agioka kuiyira theru moime thino ya thina. Haleluya, haleluya, mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya, mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Marakara ma Ngai nimeguitiririo thi, mwaki ukoira ta mbura. Oia kiriro kingi nigikoneka moime thino ya thina. Haleluya, haleluya, mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya, mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Dhambi yangu ya ngoro muhikani akue na matawa makanio. Bwana asifiwe sana. Njata ĩyo nĩ kũrũra, namo maĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ magatuĩka ũrũrũ, andũ magagĩkua aingĩ nĩ ũndũ wa maĩ macio tondũ wa ũrĩa marũrĩte. Maũndũ macio no mekũhinga mũkĩonagĩra. Gũtirĩ kairia kai kana gakururo gati gatekũhinga, na gatirĩ gekuma watho-inĩ ũyũ gatahingĩte ũrĩa Mathayo atwĩrĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũraika wa kana nake akĩgambia coro, narĩo riũa rĩkĩringwo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona mweri naguo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona njata nacio gĩcunjĩ gĩa ithatũ, nĩguo igĩe nduma gĩcunjĩ gĩa ithatũ gĩacio. Naguo mũthenya wage ũtheri gĩcunjĩ kĩaguo gĩa ithatũ, na ũtukũ naguo o ũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩgũkinya kwagage kũmenyekana mũthenya na ũtukũ. Mũthenya ũgakĩa ta ũmũthĩ, riũa rĩtuĩke nduma, mweri naguo garũrũke ũkahana ta thakame. Wũiyĩio gakorwo kũ, thĩ na igũrũ cieherio, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga. Rũrĩmĩ no ta gacinga, mwathani ũnjoere, tondũ rwaragia maũndũ marĩa moimaga ngoro. Ndeto cia gũtũma ũcambio ciumaga ngoro njũru, nacio cia gũtũma ũgocwo ciumaga ngoro njega. Nĩ waguũrĩirie ndungato thamaki ũyũ wa igũrũ. Haleluya. Ngirito mũrakĩigua na no tũgĩthiĩte wega. Naguo mũthenya wage ũtheri gĩcunjĩ kĩaguo gĩa ithatũ, na ũtukũ naguo o ũndũ ũmwe. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18 ga 13, ningĩ ngĩrora ngĩigua nderi o ĩmwe ĩrerete rĩera-inĩ gatagatĩ ĩkiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, ĩiya ĩiya ĩiya, arĩa matũire thĩ nĩ ũndũ wa mĩgambo ya macoro ĩrĩa ĩtigarĩte ya araika arĩa atatũ arĩa megũcoka kũgambia. Nĩ harĩ mĩgambo ĩngĩ yatigara na nderi nĩ ĩranĩrĩra rĩera-inĩ. Nĩ harĩ mũgambo ũngĩ watigara wa araika igana.
Malaika atatu na araika nĩ ndakurire mehitho-inĩ tondu mũraika wa mũico nĩwe ũkagambia coro karumbeta ga ithirĩro na nĩtũgũkinya hau na nĩtũgũtaũkwo ũrĩa maitho mothe nginya marĩa me mbĩrĩra-inĩ makona na maigue mũgambo wa coro. Maũndũ maya marekĩka arĩa me tũburi-inĩ matiraigua na matiramenya kũrĩ araika aya, no araika aya me hinya atatũ nĩ makaiguo nginya nĩ arĩa makomete tũburi-inĩ nĩgetha marahũke moige ũrĩa nĩ Mwathani na ndoyaga ihaki tondũ wa coro ũrĩa wahuhwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩa ithe witũ. Thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Nĩtũkũmenya ũhoro wa mũraika wa kũrĩkĩrĩria tondũ tũgũthiĩ tũgĩthomaga ũrĩa ũgatũma nginya athamaki arĩa makuĩte arĩa othe makomire mbere itũ na mandĩko menye moigaga ti othe magakorwo makuĩte, nĩ kũrĩ makagarũrwo mĩĩrĩ, no ndũkanerirĩrie gũkorwo wĩ muoyo tondũ ruo rwa gĩkuũ kĩa mbere na gĩkuũ gĩa kerĩ no nginya rũkinyanĩre na ihinda nĩ rĩgũkinya ariũ na arĩa ithe witũ andũ othe makorwo makĩrirĩria kaba makuĩte, matige kuona maũndũ marĩa marona, matige kũigua maũndũ marĩa maraigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Araika aya atatũ ũmenye nĩo maũndũ mothe. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa nawe na ĩroikara nawe rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ ngũkumbũra ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa nĩgetha nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonokia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Marĩithie we mũrĩithi mwega, ũmatungate na ũmamenyerere, naguo wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Roho Mũtheru wa Ngai aromatongoria na aromamenyerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku, ona ciana nyinyi, ona niĩ ndehitha guoko-inĩ gwaku. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Ndahitha ndungata ciothe tũtungataga nacio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa Ngai kĩgongona kĩamo thurĩte no kamũra. Ngai nĩ thengio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutĩte indo ciao thimũ-inĩ ici ciakwa na arĩa marutĩte paybill namba-inĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutĩte account namba-inĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mahũthĩrĩte namba ya Reverend Rachel. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩaku, ũgĩe na hinya nĩ tondũ wa 10 rĩu ũrutaga, ciringi 5 iria ũrutaga nĩ irutaga wĩra wa Ngai. Ngai arogũteithia gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Ciana cianyu
ndagũthaitha ngũhoe ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩria kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mwathani agocwo njĩtagwo Pastor Carol Jerry ndungataga na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church mwena ũrĩa wa Jos Kamtalia thĩinĩ wa Machakos County. Wow, Mwathani Jesu Kristo arogocwo kanitha wa Ngai ngetwo mũtungatĩri Dan Karanja wa Theophilus Nakuru Region. Nĩndakũgwata ũgeni mahoya-inĩ maitũ ma o mweri tarĩki 4 mweri wa kanana marĩa tũgũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai ũhoro-inĩ wa kũrengarũrĩra thĩinĩ wa Ezekieli 16 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathainĩ ĩkũ Gomogo along Northern Bypass. Nĩ mahoya marĩa tũtongoragio nĩ our Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wangari kuma thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie. Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paulo ndarĩ mũragani
na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia. Nĩ atĩa Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona. Kĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro.